wakiri wa bunge ya Nairobi Biko Ashioya nĩonanetie kwaga kũiganĩra na gĩkuo kĩa MCA wa Kariobangi Joel Munuve kuria augite gĩkuo gĩake kĩraumanire na kwaga ũigĩrĩrĩki wa madagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ wa AAR uria uri kaunti-inĩ ya Kiambu kuria Munuve arigitagĩrwo. Wakiri Biko Ashioya augite thibitarĩ ndwatabanirie ũthuthuria mũkinyanĩru kuri Munuve kuona thakame ĩrĩa yamateire kũgũrũ-inĩ gwake na thutha ĩgĩcoka gũthiĩ nginyagia ngoro-inĩ yake na thutha-inĩ ĩgĩcũngĩrĩria gĩkuo gĩake. Ashioya uria mauma hamwe na muthuthuria wa mwĩrĩ David Atandi nĩkĩrĩte mũkondete ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũratabanirio nĩ athuthuria a mwĩrĩ a thirikari na matarĩ a thirikari wonanĩtie Munuve akuire kumana na mũkia wake wa mahũri gũthingwo nĩ thakame ĩrĩa yamateire mũkia-inĩ ũyũ. We found one major blood vessel that comes from the heart. It's called the pulmonary artery. It had a huge clot which in our report is written as an embolus. Ashioya ugite gĩkuo kĩa Muvune nĩkĩngĩarigĩrĩirio korwo thibitarĩ wa AAR ũrĩa ũrĩ Kiambu Road nĩ watabanirio thuthuria wĩna kinyi na gũkũrana kũrĩ na thakame yamateire kũgũrũ-inĩ gwake. The origin of the blood clot that we found in the pulmonary artery, we traced it all the way to the left leg behind the calf region, and we were able to demonstrate another blood clot, which is the one that originally detached, traveled to the heart, and started that cascade of events that led to full occlusion and the passing on of Mr. Munuve. There were all symptoms that he was not well quite some time back. He sought help from a medical facility. Ideally, it is our expectation, and we really had hoped that if that medical facility had done its homework, maybe Mheshimiwa would have been here and we will not even be sitting here. Uthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa wekĩtwo wonanĩtie harĩ na thakame yamateire thutha wa kũgũrũ kwa Munuve kũrĩa athuthuria a mwĩrĩ maugĩte kũrĩ na ũhoteteku nĩguo wehereirie na ũgĩcũngĩrĩria kũhingana kwa mĩkiha yake makiuga ona ngoro yake yarĩ na wĩimbo. On examination of his heart, he had mild enlargement of the heart, which was not significant enough to cause any death. Athuthuria a mwĩrĩ maugĩte marigitari aya kwaga kuona thakame ĩrĩa yamateire kũgũrũ-inĩ kwa Munuve kuonanĩtie kwaga ũmenyereru gwoka nĩ ũrigitani. Gĩkuo kĩa Munuve nĩ gĩcũngĩrĩirie wagagu kaunti-inĩ ya Nairobi kuona ararĩ mũtongoria ũrĩa etĩkĩrĩtwo nĩ mũingĩ nĩ ũruti wake wa wĩra. Ashioya akĩũria ũthuthuria makĩria ũtabanio nĩguo gũkũrana kana kwaga ũigĩrĩrĩki kwa marigitari aya nĩkuo kũracũngĩrĩirie gĩkuo gĩake. What is notable and what we will want to be underlined, and that is the report that we have brought back to our instructing client, that is the assembly, is that all the pathologists, all of them, they were unanimous. The big English word here is unanimous. They were all unanimous that the cause of death is actually the blood clot that went to the pulmonary artery. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Mũtigaire Baba Mũtheru Francis nĩ ahurũkirio kanitha-inĩ wa Santa Maria mũciĩ-inĩ mũnene wa Rome, ũndũ ũrĩa ũhanĩkire kũringana na mũtugo na ũndũire wa kanitha wa Gatoreki makĩria harĩ kũhurũkia Baba Mũtheru mũgarũ na Baba Mũtheru kana Baba atheru angĩ arĩa mahurũkagio kanitha-inĩ mũnene wa St Peter's Basilica. Baba Mũtheru Francis ahurũkĩtio kanitha-inĩ wa St Mary's Basilica o ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Bataru wa Mwangi. Kuma rũcinĩ tene keheri-inĩ ka St Peter's Square nja ya kanitha mũnene wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican etĩkia marokire na nduma metereirie igongona rĩa kũhurũkia Baba Mũtheru Francis. Ũrĩa mathaa ma kwĩgeraga namba ya etĩkia arĩa magwĩkinyĩtie gũkwĩyathio na mbere na gũkũra gũkũ keheri-inĩ gaka kinyagia barabara-inĩ ingĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Vatican, aingĩ makĩnyitanĩra harĩ kuga rũthario mbere ya igongona rĩrĩ kwambĩrĩria. Na ta thaa ithano cia rũcinĩ mwĩrĩ wa Baba Mũtheru Francis warutwo kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica kũrĩa ũreroragĩrwo nĩ mũingĩ na kũrĩa ũkuirwo nĩ akui a mwĩrĩ 14 ũigĩrĩirwo ciande-inĩ ũkĩerekerio harĩa ũkũbatiĩ gũikara nginyagia mũthia wa igongona.
Ugemwa igongona rĩrĩ wakinyanirio nĩ ahunjia ngathĩ cia igũrũ kanitha-inĩ wa Gatoreki mũno makĩria makadino arĩa magwĩkinyĩtie na wĩingĩ. Mark Bishops ũndũ ũmwe na thikabu kuma ituri itiganĩte thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa igongona rĩrĩ rĩtongoretio nĩ Cardinal Giovanni Battista Re, ta ũrĩa kũraiguithanĩrio kĩama-inĩ kĩnene gĩa gũcira ndundu-inĩ ya Macardinals. Igongona rĩrĩ no rĩhumbirwo ũgemu nĩ wĩingĩ wa atongoria mabũrũri matiganĩte, kũrĩa mapresident matiganĩte mekinyĩtie, arĩ nĩ hamwe na President William Ruto ũrĩa ũcũngĩrĩirio gũkinyia mũthia thabarĩ yake kuma bũrũri wa China, President Donald Trump wa America, Volodymyr Zelensky wa kuma bũrũri wa Ukraine, Olaf Scholz kuma bũrũri wa Germany, Emmanuel Macron wa Faranja, Prince William ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra mũthamaki wa Ngeretha King Charles, Joe Biden ũrĩa nĩ president wa hau kabere bũrũri-inĩ wa America, gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ kũrĩa mabũrũri 130 marerĩkana kũrũgamĩrĩrwo nĩ maabitha matiganĩte. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kanitha wa Gatoreki warũmĩrĩra makinya matiganĩte ma kũhurũkio kwa mũndũ wa ngathĩ ya baba mũtheru. Igongona rĩrĩ gĩterebwo na ũgerereki marũngo-inĩ matiganĩte, arũmĩrĩri a kanitha ũyũ thĩ yothe makĩnyitanĩra harĩ kũhe baba mũtheru Francis gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Ta mũtugo wa igongona rĩrĩ thutha wa mitha gũkinya mũthia, akuia ithandũkũ rĩrĩ marigĩrĩra ciande-inĩ o rĩngĩ, kũrĩa rĩcokirio thĩinĩ wa kanitha wa St Peter's Basilica ta gĩtĩo kĩa mũthia na rita rĩa baba mũtheru rĩa mũthia gũkanatonyio kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica, ũrĩa akoretwo agĩkinyanĩria matua maingĩ megiĩ kanitha ũyũ thĩinĩ waguo. Kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ ithandũkũ rĩrĩ gwĩkĩrwo ngari-inĩ ya rangi mwerũ rĩkĩerekerio kanitha-inĩ wa St Mary's Major Basilica ũrĩa wĩkanie na kĩratini ta Santa Maria Maggiore, mũciĩ-inĩ mũnene wa Rome ũrĩa ũrĩ nja ya Vatican City, kũrĩa baba mũtheru Francis aracagũrire gũthikwo mũgarũ na baba mũtheru angĩ arĩa mathikĩtwo kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica. Rita rĩa mũthia gũthika baba mũtheru nja ya St Peter's arĩ makĩria mĩaka 100 mĩhĩtũku. Barabara-inĩ magana maetĩkia meyumĩria na njĩra nene kugĩra baba mũtheru Francis ũhoro, kũrĩa mearĩirie ta itĩna rĩa kilomita 5.5 kuga ũhoro na ota wendi wake akorire etereirwo nĩ aikaria gũkũ arĩa mataragwo ta athĩni na arĩa mateithagĩrĩrio nĩ kanitha o hamwe na ahoi toro arĩa baba mũtheru arateithagĩrĩria na wendo mũnene. Mũthia mwĩrĩ wake watonyio nginyagia kanitha-inĩ wa St Mary's Major Basilica, kũrĩa mũthia ũhurũkĩtio rĩu akĩingĩra itare-inĩ rĩa baba mũtheru arĩa manacagũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ na magacenjia maũndũ na wĩnyihia mũnene, kũrĩa wĩnyihia wake weyonanĩtie na maũndũ matiganĩte, ũmwe wa mwarĩ kũrega gũthikwo na mĩgathĩ ya thahabu ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthika baba mũtheru, kwenda gũthikwo mũngu-inĩ wa mũtugo na ũtarĩ na mogemu ma goro, ũndũ ũmwe na kũrega nguo na iratũ cia goro, agĩtua maũndũ maya o ta ũndũ wa tũhũ mũtheri. Kuma o mwaka wa 1936 rĩrĩa Jorge Mario Bergoglio kana baba mũtheru Francis aciarĩirwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Buenos Aires bũrũri-inĩ wa Argentina, nginyagia rĩu arĩ ũkiri-inĩ, ngumo yake gatigwo ĩrĩ o igũrũ, ciĩko ciake ikĩmũgathĩrĩria o rĩrĩ kanitha wetereire wathi waguo mwerũ. Aroma makwega kuraga Pope Francis, handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũgũkiuga baba mũtheru akĩhurũkia ũhoro na nĩ gũgĩtuĩke guo, reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ thũgũrĩ ya wendia wa higo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ kana ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, ĩrĩkanĩte atĩ gũkorwo ĩratwarithio na mbere nĩ arigitani kuma mabũrũri ma nanja arĩa matarĩ na marũa kuma kũrĩ kanjũ ya KMPDC kũmetĩkĩria marute wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na atongoria a kĩama kĩa arigitani KMPDU arĩa manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale rĩa kwenda kanjũ ya KMPDC gũthuthurio mĩrutĩre ya wĩra ya mathibitarĩ kana gũthuthuria mĩrutĩre ya wĩra ya mathibitarĩ hamwe na arigitani moigĩte kanjũ ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũbunjwo. Kũrĩ na ũhotekeku arigitani kuma nja wa bũrũri arĩa matarĩ na marũa kuma kũrĩ kanjũ ya KMPDC na oho matarĩ rungu rwa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU nĩo marahũthĩka gũtwarithia thũgũrĩ ya wendia wa higo thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Which specialties are not available locally? Which doctors are not available locally for them to have those doctors on board? Ũũ nĩ kũringana na kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU arĩa moigĩte arigitani kuma nja wa bũrũri gũkorwo matarĩ na marũa na gũkorwo matarĩ kĩama-inĩ nĩ hinya gũtaũkwo watho wa ũrigitani, na ningĩ no matabanie thũgũrĩ cia ngungo wendia-inĩ wa ciĩga
kuona matirĩ rungu rwa watho o wothe na ningĩ mangĩmenyeka marĩ na wĩyathi wa gwĩthara na gũcoka mabũrũri-inĩ mao. Are there medical officers that are not being employed locally and then those others are being imported at cheaper rates? Is it that there are no oncologists? Is it that there are no surgeons? This is what we are saying today, that we support that action so that a proper action can be taken, a proper vetting process can be done. KMPDU morotete kanjũ ya uheani wa marũa kũrĩ arigitani hamwe na mathibitarĩ na kuga ndĩkoretwo ĩgĩthũrima na kinyi mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ imwe cia andũ kĩũmbe rĩu makĩendekithia ĩbunjwo. We have seen recently reported also where a fertility hospital have been set up in Parklands with the same individuals that were banned in India. This shows a lot of laxity from the KMPDC, which today we are saying has been to a greater extent acting at the whims of the politicians, where they license not on the ability of the doctors to do the services, but on the reactions of the politicians. Mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩa KMPDU Ndagĩtarĩ Davji Atera oigĩte KMPDC ĩkoretwo ĩkĩhingĩra thibitarĩ imwe maitho na kũrekereria makorwo na wĩyathi wa gũkinyanĩria maũndũ kũringana na wendi wao. Atera akiuga ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ arwaru. A Kenyan doctor cannot sit where an underage kid has their kidneys being harvested and stolen. It's only a foreigner who knows that after they mess up, they take off. Kĩama gĩkĩ hamwe noguo moigĩte no nginyagia KMPDC ĩrekererie namba ya arigitani arĩa moimĩte nja wa bũrũri na maratungata thibitarĩ-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga riboti ya ũthuthuria wao yonanĩtie thibitarĩ ũmwe ũrakuruhanio na wendia wa higo ũrĩ na arigitani matarĩ na marũa ma kũmetĩkĩria gũtungatĩra arwaru gũkũ bũrũri-inĩ. It makes no sense that the Kenyan doctors work so hard, train so hard, and they even pay their own school fees when they are subspecializing. Then somebody just wakes up and carries some imaginary oncologist. Hamwe noguo marutĩte mũkana wa amemba ao kũgomera na kwaga kũheana marĩhi marĩa marĩhagĩra KMPDC oro mwaka makwerũhia marũa kũngĩkinya kanjũ ĩno ndĩgũthondeka kũrĩa gũkoretwo kuogomete. It's a waste of time paying them 10,000 shillings per year. Some pay 20,000 for them to run down the profession and risk the lives of Kenyans. Kĩama gĩkĩ no gĩũkĩrĩire kanjũ ĩno na kuga ĩretĩkĩria arigitani kuma nja wa bũrũri o rĩrĩa arigitani makĩria ma 4,000 matarĩ na mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wa gũkorwo makinyanĩirie ikĩro cia gũtungatĩra arwaru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Wambui, na rĩu tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andũ nĩ makũigire kũraihu ona matiendaga ku associate nawe nĩ tondũ wa wathe o wothe wa mũtũrĩre waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bũrũri wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live.
Join the winning team. Join ODBets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. ODBets, bet extraordinary. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ okĩrĩire atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa augĩte makoretwo magĩcũngĩrĩria na gwakĩrĩria mbara cia kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga na Embu, Kindiki oigĩte gũkoretwo na ngahĩha cia kĩũteti itarĩ cionekana gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa waya gũthararia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratũmenyithia. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩ atabanirie icera rĩgiĩ ũkũria kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Kindiki nĩ okĩrĩire atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya na makĩria arĩa makoretwo magĩtwarithia ũteti na mbere, akiuga nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhũrithania mũingĩ. Sisi watu ya Central, we are business people, we work hard. Sisi kazi yetu ni kutafuta mali, na msikubali kupotezewa wakati, kwa sababu wakati wa siasa na kampeni utafika, si kweli? Hakuna mtu anaogopa kampeni, hakuna mtu anaogopa siasa, lakini sasa sio wakati wa hiyo mambo. Viongozi wote wapewe heshima, hakuna mambo ya kupigia mtu kelele. Ule mtu utaki, wewe kimya, usiende mkutano yake, wewe ngoja mkutano ya mtu yako. Kindiki augĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere gĩcigo kĩa Mount Kenya gũkorwo na mbara cia kĩũteti, akiuga matirĩ na ihinda rĩa ũteti na mararutĩra mũingĩ wĩra nĩguo magakorwo na maũndũ makonania mekĩte, makĩhoya kura mwaka wa 2027. Ati kwa sababu kuna siasa hapo, watu wanachukua kibiriti na petroli, unaenda unachoma duka ya mtu ambaye labda ameomba loan, ameajiri watoto wetu 5 pale, unachoma ati kwa sababu umekosana na mtu fulani mambo ya siasa. For the first time, and I've been around for a long time. Msinione hivi, mimi sijaanza jana. Ni vile siongeangi sana. Unajua kuna watu wako na maringo mingi, wanaongea kama dunia hii ni yao, na hii dunia si ya mtu, dunia ni ya Mungu. Ukiingiza mambo ya ujinga hapa katikati, tutapoteza wakati na mwananchi ndiye ataumia. Si namna hiyo. So we are very focused, kwa sababu hii serikali sisi ndio tulichagua, it is our government. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Kibigoti, Kindiki nĩ arugũririe barabara hamwe na waki wa thoko ya Kibigoti. Hii soko ambayo inajengwa hapa ni soko ambayo itatusaidia ili tuhakikishe ya kwamba wananchi wako na mahali safi pa kuuzia mali yao, wale ambao watapata nafasi pale. Na kwa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa acemanirie na arĩmi a kahũa thukuru-inĩ wa Kavutiri mwena wa Runyenjes, Kindiki nĩ erithĩirie arĩmi aya thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha mathirĩ mothe ma kahũa, no mekwamba gũthũrimwo kana nĩ mama mbere ya marĩhĩtwo. Akiuga thoko ya kahũa nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio. Cooperatives nyingi ziko na madeni, na hiyo madeni nataka nitangaze, serikali ya Kenya imesema ya kwamba italipa madeni ambayo yanadaiwa vyama vya ushirika vya kahawa katika Jamhuri yetu ya Kenya. Tungetaka sasa kukamilisha sheria mpya ya kahawa na sheria mpya ya vyama vya ushirika. Na hiyo kahawa yote tunataka ikuwe inakuja hapa kwa mill, tunaimili yote pamoja kama vile wanafanya kule Kirinyaga, ndio tuweze kufikishia mkulima bei mzuri kwa mfuko yake. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Rĩrĩ mogarũrũku ma rĩera mathiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ng'aragu, mĩiyũro na mwanangĩko wa indo wa Kenya nĩ morĩtio kwĩhereria ũhandi wa mĩtĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo arĩ guo kĩhonia gĩa kũgitĩra ihumo cia maĩ na kũhumbĩra bũrũri
Keruru-inĩ kĩega kĩa rĩera igaciru hĩndĩ ya igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ itegero-inĩ rĩa maĩ mwena wa Rwabura. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, anyiti itemi matongoretio nĩ ũrũgamĩrĩri wa University ya Mama Ngina morĩtie a Kenya kwaga kũregeria ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgitĩra rũciũ rwa bũrũri. Itegero-inĩ rĩrĩa maĩ mwena wa Rwabura nĩ kwenyiti itemi manyitanĩire ũhandi-inĩ wa mĩtĩ 3,500 itemi-inĩ rĩa kũgitĩra rũciũ rwa bũrũri woka nĩ ũgaciru wa rĩera ihinda-inĩ rĩrĩa ũcenjia wa rĩera ũthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria mwanangĩko. Matongoretio nĩ ũrũgamĩrĩri wa University ya Mama Ngina na kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Gatũndũ. Anyiti itemi maugĩte Mũkenya arĩ na ũigĩrĩrĩki harĩ kũhitha bũrũri rungu rwa rĩera igaciru, ta ũrĩa mũrutani mũnene university-inĩ ĩno Zipporah Ng'ang'a aratarĩria. Tuona ũrĩa njũĩ cihũĩte, tuona ũrĩa nyamũ irakua hĩndĩ ya kũrĩ na riũa, ũhoro ũcio nĩ ũhutagia ngoro citũ. Njĩra ĩmwe ya gũcenjia maũndũ marĩa matũrigicĩirie mogarũrũku wa rĩera nĩ kũhanda mĩtĩ. Ta Mama Ngina University College nĩ twĩrutĩire atĩ nĩ tũgũka site ĩno ya Gatũndũ Water nĩgetha tũhande mĩtĩ 3,500. Mĩtĩ ya kĩmerera ta mĩtamaiyũ na mĩtarakwa nĩyo ĩhandĩtwo itegero-inĩ rĩrĩ, ĩrĩa ĩgwetetwo ta ũguni makĩria guoka nĩ kũgitĩra tĩri gũkuo nĩ mũiyũro. Nĩ ikinya rĩrĩkanĩtio ho nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhukia ũnyihu wa maĩ mwena ũyũ, aikari makĩũrio kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ mĩciĩ-inĩ na njũĩ-inĩ na kũgitĩra ihumo cia maĩ nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwao. Community ku make sure pia wao katika mashamba yao wame conserve environment, ni ku make sure wamepanda miti inayostahili katika maeneo ambayo yako karibu na maji. Nĩ twahanda mĩtĩ ya kĩmerera ta Prunus africana nĩguo mũiri, na mũiri nĩ mũtĩ mwega mũno wa kĩmerera, ona no ũrĩ ndawa. Tunawaahidi kama wanafunzi kwamba tutaendelea kusupport wananchi wetu, tutaendelea kusupport taifa kwa kupanda miti and to make environment green and green ever. Tumekuja hapa ili tupande miti. Kupanda miti, unajua kama sisi ambao ni BOJD, we need to conserve the environment. Mĩhang'o ta ĩno mwena wa Plads mwena wa Lari, rũhonge rwa mĩtitũ KFS rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, ũhandi-inĩ wa mĩtĩ nao makagunĩka na ũrĩmi wa irio itiganĩte iria mahandaga mĩtitũ-inĩ na wona mĩtĩ yaneneha magathama. The main reason why Kenya Forest Service today comes here on the ground is to demonstrate that we are taking the leading role in showing Kenyans that tree planting must be undertaken during this period. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KFS Alex Lemakoko augĩte ũnyitanĩri-inĩ na memba CFA mũtitũ-inĩ nĩ mahotete kũhanda mĩtĩ 9,000 harĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 6. Lemakoko akiuga ũhandi wa mĩtĩ nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ 100 kaunti-inĩ ya Kiambu. We have planted 9,600 trees of cypress species, Cupressa sultanica, and it's basically a timber species. Mwena-inĩ wa mũingĩ ũrĩa ũrĩmaga mũtitũ-inĩ ũyũ ugĩte nĩ mweke wa bata mahetwo kwĩmathĩra kũhetũkĩra ũrĩmi wao ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahotithia kũhingia mabataro mao mũthenya. Na nĩ tũteithĩkĩte mũno tondũ kwa plot ĩmwe mũndũ ahandaga tũthimagĩrwo makinya 21 by 35, na mũgũnda ũcio ũmwe ũngĩhanda baketi ta 6 cia waru nĩ ũgũkũhe ngũnia 15. Aikari arĩa ona matarĩ na mĩgũnda yao gũkũ nĩ mokaga kũheo ibarũa na nĩ marutaga na gũtirĩ mũndũ ũtainũkaga na ũboco wake. Mũingĩ nĩ ũrĩtie rũhonge rwa KFS kũrora kĩarĩ mendekithia marĩa yendekithĩtie kũrĩ memba a CFA megiĩ ũhandi wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ wona mĩtĩ yarĩkia kũgethwo. Kuma ndemu-inĩ ya Rwabura, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu riboti ĩyo ĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ ciahanda thaa 3 nĩgũkorwo ndĩrĩ o haha nĩ ũndũ wa mũtambũrũko mũgima wa riboti iria tũragĩthio na mbere na gũgũthagathagĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tuma na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ciĩko tũcemanie ciahanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.